Number 137171 account ne mwarige kiugo kameme wikine mirongo kenda na kenda wihotanire ngiri magana matatu matano kana ngiri komisie bonathi paybill 137171 account ne mwarige kiugo kameme igira ciringi mirongo kenda na kenda ukoro wina kanya ga kwihotanira ciringi ngiri magana matatu kana bonathi ya ngiri 10 kahinda gatari kuraiho rero ngomba kuririkania wewe na kia handu kana abroad plot kana kia ya gwaka abroad na ndukiri na mbeca cia gwaka ndukamake ni tondu Finai International Group ni mokite na nigetha maguteithiriria thiini wa mwaka waku marakuhe 100% financing ugaka nyumba karika mugacoka mukagayana rent na gicunje kia 30 nginya 70 nginyagia mbeca ciao ikorwo ikiriha joint venture ino ne ihinda ritakiritie miaka 16 makagira andu nyumba Finai makagira andu nyumba thiini wa bururi wothe fatani kia giaku gikorwo ki handu hakurite kana mugunda waku korwo wi handu prime manyitanire na investors kuma mabururi ma nanja takoria UAE na makoragwo nginya na professionals ndu horo makiria maririe kwitokera 0720 000 076 0720 076 0720 000 076 kana 0729 236 333 kana makora bicini ciao hari Laxcon House second floor Lemuru Road hari Parkland sarandia nao nigetha ukorwo kigena finance kana ukorwo kinengere ugiakirwo mugundo cio wina guo wambiririe kuingiria kindu ona korwo tari ona ndururu tugithira mbere twetereire muhotani twina ke kwitukira 137171 warega kiugo kameme mirongo ni kenda na kenda muhotani witu etagwate aleto Jennifer Waseke namba yake abirie na kifugo kia mugwanja igire kifugo ithatu iregetie na 182 Jennifer. Hello. Waseke. Yes. Kweru atia? Ni kwega biũ. Wi mwena uriku? Ni ndi mwena ha Murorongoi. Aha Nairobi. Tata nyanyihia volume ya TV yaku. Ndanyihanyihia. Ni ata wekaga Murorongo? Ninye haha nyendagia nguo. Okay. Ndicigiraga gikomba ngoka ngitira andu aria matarakihota gugikinya gikomba. Okay. Leo ndio witagia na container ndio muhotani witu wa ciringi ngiri magana matatu thiini wa ithaa riri. Gai thank you muno. Ngiri magana matatu. Ni cia kuru cinirwa umuthi. Gai ni ndakena muno na kirako giki kia madi. Karibu. Ine kureriragiria guthie thiguku ya Dithemba. Okay, ndirai na mubango tawa na rumundo arasire horo wa school fees na maundu na jana tutie kana ni gugicenjika no ta mwaka uyu. Ino rutado ni ndona ta ni ndona mwihoko ru. Ina indo ru no umagane na family. Ni ndigukimatoara uti ndigukimeko yago kimatwara. Kabisa. Tugeithanirie Murorongo. Ni ngugeithania muno ni murathimo muno ni ndakena muno na Ngai amuongerere na andu mathake biũ. Thank you so much. Okay, thank you. Agio no Waseke kuma kuria Murorongo tuke muthuriti Alex Mothi tukiinekereria director anjirira atiriri nuno minya ndu cio turagweta uhoro wa omethi-ini wa Central Corridor no konikio na ithuĩ tutie party ya mwena ucio ithuĩ twi northern no konikio turaria muno uhoro bigie uria Tanzania na Uganda maranyitana na hari uguo makaonaga ta tukwehandirira nao tokorwo na ithuĩ kuri no turakigeria mwena uyu ngwa siasa icio cia Central na Northern Corridor cieho Southern na Northern Corridor cieho na ngwiciria irarehirwo muno wiki ino ni mundu rarutire some discussion yekirwo wa 2020 no araribotaga tondu urekirwo last week irari propaganda ni minyonyo na nyamu icio ciacoretwo kuonania development ile gwikika in East Africa ni kuri na Northern Corridor na ni includete nyamu itagwo Lapset na gutwara reri guthie Ethiopia gutwara kuria kungi riu we aronanirie mweno ndanoneka atia ndanonania mweno uyu ungi na aratua ni karugano karariririo Ethiopia last week. Okay. It's a lie. Kariririo 2020 tondu long term project tiga riu ni gutuika tathikari tu unfortunately na andu aria maramuruta ruto wa gicaguru atuike president yagirwo gwita kamucamanio tondu andu ake matireciria beyond their noses. Matireciria longer
term ya bururi uria guguthie na mbere mareciria uhoro wa umuthi maundu-ini maingi mari orona make make decision ni thoni muno professor akiruta notice ya kuongererwo kwa mbeca andu makanegena akamieheria in a week's time agacokia ni kuonania there is zero thought twamiheririe niki toruri andu ni manegena no meretha gitumi kire gatuma ucokie acha kudi kuonania your thinking is so short term na ni mutino munene muno tondu tutangiciria long term tutingikona ki na umithio na ikaregua undu uyu professor akigweta ati ithuĩ twarire reri kilomita 600 ni 600 ito kuma Nairobi nginya Naivasha ni 100 na 600 ithuĩ enyewe ri akenya tukianjia kuhura project itu Yes. mutogore itu ni ehia, that's okay, ni ehia, but ndungithie kuruta nguo thoguo na nja as a country no mwaka tuikare thi tuyurithie even andu aitu a nyumba tuyuri atiriri tugutura twihuraga tugutura twihuraga na ni mano mwaka tu question maundu maria matayekwo wega, but think about it, iyo reri ko tutia mihurire uguo mucene ni ari tayari kuruta mbeca cia kumitwara nginya ki Uganda ndagwira from Tanga guthie Kampala distance ni shorter gukira kuma Nairobi Mombasa guthie Kampala riu tondu ino reri ikinyite Mwanza na Mwanza ruma rona ni mari tumigira meri oni athiuruka iko ishota even tungiakinyire kuo miaka igana na mithiru maukinya mbere itu what's the benefit we have zero benefit no wa momora nyumba ya thoguo na tukamihura at times just for the sake of it nigetha tuko tu selfish undu-ini ucio na ndara maragitogoria na ori na marageria gwika maundu ma we protect handu ha kurwa maundu ki long term to long term na heana example na Kenyatta Avenue yathondekirwo ri mundu gwitwo professor 1902 1902 na gutiari ngari Kenya no he mundu ecirie no ni gatuika tauni nene agikira bara ya mita hakuhi 200 ni useful umuthi 120 years after tondu miaka igana mithiru he mundu eciririe tauni ni kaneneha can we do the same for our country ni twiciririe ahead na nigetha ru akoni southern central corridors twiciririe na itu corridor ituri uria tukumiaka toni twina southern Sudan twina Ethiopia na of course Somalia ona utuka mena port ni twagiru take advantage tondu iko Somalia ni guko cheaper kurehe indo gukira Mombasa we can use Somalia yeah. Thank you Professor Ndenda kaigire mathaa makwa ni maingikiriria tondu ni kwinikiria inikiriria na mutongoria wa bururi ni araumirire former president na ungirora gatheti cio muthenya umuthi ni iraria uhoro wake na njira nene na nirakiugire don't blame me for economic failures nyu mwale mone kuruta wira ri ta makai tigana inani na arakurio kioneka kuorota regime ire ikuo kwa hinda riri ni tondu nawe koretwe gitwira ni acio marari kuo nikio turarira umuthi reke tuge hindi ya campaign yekagwo ri andu a UDA na mutongoria wa bururi mari na right kana strategically mari right ku blame thirikari iri rariho tondu ukondo gukiblame na niwe yakiriho uguo maundu maria mothe mekikite ri niyo yekite no kiria gitokire wega ri na maheni matituraga na ndiramenya twi ejitagwo post truth politics na njira nguhi kahinda ka maheni fake news na ndo ciothe but the truth no nginya kayumiria tondu riri one thirikari no twi nayo ri ungikorwo wina ni urahota kurora wega ri ino no umite Jubilee tu tondu UDA ni Jubilee largely Azimio ore ahanaga ri niyo yari tagota NASA Azimio ri hana ni NASA kindu kiria kiongerere no ruhonge rwa uhuru rwa Jubilee na ruhonge ruria rungi rwina ki rwina UDA riu warora UDA ni Jubilee
na Jubilee no kuma 2013 nginya umuthe niwe koretwe giathana uguo gika assessment yothe gwika hana atia uguo no unge blame Uhuru kana uri ekire no nginya na inyu mu nap tondu ni mundu wetagwo Winston Churchill wigaga prerogative of the harlot is career rights without responsibilities ati down the years ati we ni uriaga no kanywa no dukoragwo na responsibility yo ni ikoragwo kire ndugikona we thirikari-ini ucoke uge nduri thirikari-ini ko yo it is true no ko nduri hard decision making ireta go kitchen cabinet no we thirikari-ini wiki we thirikari yo ndo wa mbere uri ungi ni riri mwaka uthiete na mieri riu irathie irorete hakuhi nuthu mwaka no nginya ungicenjia ikinya wambirie gutariria andu kiria gitaroka wega kana ni nyamu icio cia Ukraine kana ni uhoro ucio wa Israel Hamas kana no igwika kana nduraigwika no ndugicoka ugage ati wa inheritire turia twatwira kuga tutirathi ni undu wa mbere ni undu wa colonialism tukiuga miaka 50 after colonialism ndugitombiria gutwira ati we are backward because of colonialism ona wacio colonizers ri ona no colonize mo colonize the British were colonized by the Romans. True or false? The French were colonized by the Romans. The Spaniards were colonized by the Arabs. Nimaregete guthina mbere ndu mari colonized. Ndugituroha o hau. Tukira mu colony, tukira mu our scholars. Tika gutinda mukiuga ati ni colonialism. Let's now get it is true. There is long term impact. But at the same time umenye Jubilee rokire thwa Kibaki. Kibaki ndatindire akiuga ni Moi ekire kwa ngira tungituirio hau. Tubrimaga Moi tugaga Moi ni atwikire atia Moi ekire atia Moi etikanie na Kibaki etikanie na Moi agithina mbere na development na Kiruto atigane na Uhuru athina mbere na development na tutigathie uhoro wa Botswana rugano rwa Botswana ti rwega tondu Sereti Kama na deputy president wake mahitania deputy president wake agiturwo president duma tuire haro makiambiria haro hindio na duma tuire haro icio nacio tukwenda tucinine na njira ya kuncinina ri ni Ruto concentrate na development yake na the reason cia kiria kiratuma develop na kiria kiratuma rege ku develop no ndakabrimu Uhuru na ke Uhuru ri atiga kubrimu ni Ruto ri na ke ahorere nona riu mari eri bururi ugie thayo otherwise blame game de kuruta wira but Uhuru was right tondu 1 year and a half after ndugituika ati no reason yake tondu yekire wira wake na agitigana naguo na Kibaki nake ni atiganie na Moi agithina wira wake na mbere turumirire kinya ririko riu muthita Kimathi uracira te iguru regie maundu ma mothe iguru regie atigana nani ona mundu ari gwake nyumba kwarehe thina no nie thaici mwarimu ni kukinyaniria ciraniro cianyu tigana nani murahata giko Kibaki oire thirikari twi -2 growth yani twashoka na thutha negative oyari in 3 years ni twathiete positive in 5 years twari 7% na tigathumbũrirwo ni mundu wihori no kohi akiuma tungiari 10% it's a possibility tungiari 10% gutiri hindi Kibaki agwetire ki Moi ekire nigetha gwiki ati Uhuru ni araina right yake ira kuga na juga heri ciothe mundu ni right but he was also right 1.5 years ndugitura uga ni nie ndekire tondu twina example ya Burkina Faso he mundu etagwo Thomas Sankara akigarura thirikari mujeshi dictator no mundu ucio ne ciragia horo wa bururi wake in 1 year bururi wacenjetie in 4 years mari self sufficient na mari importer ya irio other countries na ni mari na githomo na health ni establish ite yothe in 4 short years tondu ndendreire kwari horo wa mundu ucio gi tondu maisha-ini mundu witu na njeriria andu aitu ungicaria mundu wa blame maisha-ini maku ndungithie na mbere na ndukaga to hakiri ciaku itura hau negativity-ini yo ya kuga atiriri koroti maitu koroti vava koroti my brother koroti my uncles ndungicira uri ungiaka na ta bururi tutingitura twaragia horo wa situation cia mau uria twahotirwo uria twekirwo it's all nonsense stop ajia gwako muthi
na ndĩraigua guo Maina ngĩteithagia andũ na meciria atĩ ona maica-inĩ maku we mwenye ũngĩtuĩka gũtũra ũcaragia mũndũ wa kũ blame ũkinyia mĩaka 65 ũrĩ o kana kaga kenge we mũndũ ndio kana ũcamanagia na andũ 65 na no ciana nĩ twana tũnini tondũ mũndũ wa 65 no ara blame munyi no riekire come on hĩndĩ ũyũ guka no ara blame munyi okwa na juani akuire it's the same thing andũ a Ruto stop tigana ina Uhuru ahuruke ukani umwere kani umuthuire that is a fact tigana inake akai bururi na riu agikorwo ni hena thire kana hena kinari inyu mwagire gutwira riu ri thire ni wa trillion ici tugwikona nona nigetha twike atia turihe okay if you to move forward how he was completely right and I think the blame game ne awana ni tutigane inacio Prof tukaindikiria muthenya wa ira mundu witwo etwo Churchill ni ani rukugo kuria kwao tondu ariru bandu ngiaria guku na ona murkomen ni arageretia keri gutino na njira president nowe urakorirwo gioka kuma save kana kuma honokia kumana kwi muingi uri urari na maruru iguru riao biceno ni biceno na ni atia Kenya ni kinyite handu ati uhoro wa tribalism uhoro wa tribal solidarity ati muyu gaka ni gaitu ucio ni uthirite tondu ngikirora uria Mount Kenya maravutire hindi no iriga matiavutire kao na ndugeciria ati Nyanza megutura mavutaga Raila kana Rift Valley megutura masapotaga Uhuru ni tukinyite handu tukagia na nyamu kumenya there is something called national interest. National interest have nothing to do itirahutia mundu wa kawaida uguo niho iyo niyo context yuri urona tondu andu ni maramenya nu utarahota gutwarithia thirikari wega tondu korwo Ruto thirikari yake ni kwa chief uria eranĩire Ruto eguthurwo na twike mutongoria wa bata muno bururi uriku uyu no andu aria ari nao aingi matiramuteithia na nginya andu a Rift Valley ni maramenya andu akuria kungi ni maramenya andu acio othe ni ogwiciria kuna protest riu wakorwo nake you are as wise as your advisors gutugaga show me your advisors and I'll tell you who you are riu ni undu ucio naho hau no turagikia ritho tugakemenya tondu agikorwo urecia Echesa no ri ongi nio megutongoria bururi na tu CV twao ri no wamenya hau hari kiro na thina ari na thina so ya etondu Mount Kenya yothe ungihura ndurumeni ri orore ru andu ara maratuika nio marathana ri ati icio no you can understand tondu nayo political party hindi ya thurwo iruta wira na andu ara mariho no ni gukoragwo na kindu gitagwo atiriri team iria uraingira thirikari nayo na team iria urathana nayo thimu iria urathana nayo ni iria capacity ya gwathana timu iria waingira thirikari nayo ukamethera uria megwika ni undu wa githurano kiu kingi thank you no wega muno makiria the second that tukiinekereria kigo kia mwisho no mundu andu a nyumba mwihoko ikare uri oho ngai witu no arugamite no agutweheria maundu-ini maria meho mothe na tuikae tukihoyagira atongoria aria meku othe ni tondu twatura tumamenaga twatura twaragia horo wao gutiri tungithie na mbere ni turi mwathani amateithie meciria-ini mao tondu ngwici hau niho hena hena thina ithuothe twatuikire andu a kunegena andu a kurira na kiriro gitiakaga kira ni kumomora kimamoraga guo uguo mwathio iga ithuĩ tumenye ati andu a Mount Kenya kana ni agire mekona matikwenda ithuĩ twĩ mbeũ ya Ngai tutingĩhuka no na ithuĩ tutekuhuka twĩhe mwĩhoko tutigatuĩke andu a kiriro rĩu twambĩrĩrie kũrora angĩkorwo Nebukadnezar arathi uri na ithuĩ mwĩhoko witũ wĩ mwena ũrĩkũ twambĩrĩrie kũrora njĩra iria tũngĩteithia nacio tutigambĩrĩrie gũtuĩka andu a kiriro tondu mũkoroni atuhinyĩrĩria ri harĩ ũrĩa twatuire na tũgĩka atĩ aciari aitũ rĩu ũguo tũtuĩke andu mena mwĩhoko tutigatuĩke andu a kiriro haya thank you no wega muno makiria Muthuti Alex Mwathi na prof ni tondu mahinda macio niko na tuinero wakwa ura no mahinda ne mathira awena mata athuri amugikuru tutiauraga tutigane no cio ya ni tondu mahinda thira tikona itigiria turi onana
Nonsizi mwari wange thegoro ngimunegereria mwaro uyu nigetha akorwo agitucereva ngwira gaciganagira macako ni kweranira na okania gukuna ciringi 350 na bonus ya 10,000 kwitukira 137171 andika kiugo kameme 99 ukie akana wihotanire kimanjika kiu ni paybill ya 137171 account ni mwarige kiugo kameme tuma ciringi 99 wihotanire 350 kana bonus ya 10,000 Nonsizi ya kirera mwaro tobatuthie rugambini kwaura ni kwaura hatiri undu tangaja